Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thengi muno makiria mwiroreri wa Kameme TV turathie na mbere na gicunje kia mohoro ma matura-ini na tore ngorirwo ndakumenyithia tugikiria ni ati kana ndakorwo ndakumenyithia tondu no ndagika nini hituku ni ati tugukorwo tukigia na ndereti na tugukorwo tukumurika utongoria wa Juja muthenya wa umuthi tugukorwo tukumurika horo igi andu aria marerugamia na ciama ingi na andu aria marakirugamia mari ukiumbe koguo witikire guthii na mbere na kwaranĩria na ithuĩ ni tondu kwaria ti gutua cira no ni kwendena. Ndrona Jackie Muriuki ari mwena uria wa Kagumo mwena wa Kirinyaga roiga mitambo-ini muno makiria lekio nae tugukurane ugicangira thiine wa ndereti. Mweshimiwa, thank you. Abe ngonyiti ogeni muno makiria. Asante. Na nigetha tugie no horo cio wa kuruna 2 kana 3 cingi thaa ici twikimera-ini gia campaign muno makiria na no nyende kwamba kumenya we waingirire thiine wa uteti ta mwaka uriku. Uteti ne ngoretwo ndi thiine waguo na wa mbere ndi na gikeno muno ni undu wa kuni host guku Kameme na ni nyendete muno TV ino hurani ya Kameme na wa mbere ngwire ati uteti ni tukoretwo twikuo kuma 2012 na 2013 ni ndakirugamite gite kuria gwitu Juja wodi itagwo Theta ward na tugigitengerania na ngigituika namba 2 ni ngoretwo ndi na Wanjiku kuma hindi iyo tugiteithania maundu matiganite na no njukite haha hindi ndaheanaga mugunda he muthuri wa thinikite muno muthuri wa cineirwo nginya mutumia wake mwena uria wa Gatundu ngimuhe mugunda wako wa kuria Juja na tugiteithania na thikiriria ya Kameme na eroreri makirehe mbia ciari nyingi na tugiakira muthuri ucio mucii na ni ikarite wega. Uguo uhoro wa guteithania na Wanjiku na uhoro wa gukorwo ndi muteti ngoretwo ndi kuo ngitetera mbeu njithi ngitetera atumia ngitetera athuri na ikari othe ya bururi uyu witu twendete wa Kenya. Na rigi umire kiama-ini kia Jubilee ta mwaka uriku na thaa ici urerugamira kiama kiriku? Jubilee hindi ino twagia na manja ni ndatongoretie muno thiini wa Juja kurikurutia andu nigetha moke tumaji ciama nigetha tuthondeke kiama kia Jubilee Party na gukigia na uhoro wari mwega muno na twaukenereire muno tondu ngithoma katiba ya kiama kia Jubilee ni atuhete mwihoko munene muno uria kiama kiu gigukorwo giconduct ithurano na njira ya waragania no riria twacokire kurora tugikora ithurano icio ti njega ni hamwe na kamiti ya kweria turutaga wira wa siasa nayo kuria Juja tukirana ni kahinda ga gwiciria keri ona mugikuyu ndari magana ruhiu rumwe turime na hiu 2 twethe kiama kingi githi hanini gitari na muhatikano na niguo ndaingirire kiama kia Farmers Party na Jubilee ngiamba kweherera na kahinda-ini gaka ndikinyaga Nyiro-ini ngietha giti kia mubunge mwena wa Juja na tigiti wa Farmers Party na ruri rwakio ni mbembe o ta uria wi mutu wina goro muno kahinda-ini gaka mutu wina goro na riu kiama gitu ni gia gutetera murimi ni gia gutetera mundu wa thi ni gia gutigirira irio ni ciagia raithi na nikio ruri rwitu ari mbembe. Urona ta Wanjiku atarobwetio na njira iria yagiriire? Ti murore na njira iria yagiriire na muno makiria thiini wa Central Region twina thina muingi muno na nginya hindi iria urakionire mutu cukari na indo ni ciagia goro abunge aya mekuo magathaithwo muno ni president maingire thiini wa bunge mariririe ndeto eno na ngwire ni ati ni gukoragwo na kit ya emergency ikoragwo igitwo na niyo ithuĩ ta Wanjiku turetereire andu aya mathi marute mauge ni maikiriria uhoro-ini wigie kugura mbembe na mutu ugie raithi na andu aya mararegire na angi ni tondu matina heo matigiti mau ma Jubilee na tukauga magirire kuruta wira nginya ndagika ya muico marutire Wanjiku wira tutigirire mutu ni wagwa na sukari na maguta na indo iria ingi ihuthiragwo na Wanjiku kundu guothe. Wa keri ngwire ni ati andu aria matongoretie kubinga motion uyu ni andu aya tureta a kodi kana NASA na andu acio ni ung'aragu imahotometie muno kwao. Uguo president akiuga mutu uguo kana akiuga ndeto eno yariririo araria agitetera andu othe ti mugikuyu kana kuria heagwo kura tu aratetera bururi mugima tondu mutu ndukugwa Central tu mutu ukugwa Kenya ngima. Uguo abunge itu o hamwe na yangi a NASA
mwitikire guthie bunge muhitukie motion uyu tondu ni motion wina bata muno thiini wa bururi witu wa Kenya ni wega muno makiria na Wanjiku negiro kurwa kirwo na njira iri yagirire toguo rakiuga no ikandu wakorwo ugatiriri ni marathumbura mutongoria wa bururi ni tondu ni maraimirwo tigiti wa kiama kia Jubilee ucio ni na guoya ucio uri na andu tha ici marori atiriri na wandu amarerugamia na ciama ingiri tukumehoka ati ni makanyita mbaru mutongoria wa bururi kana makambiririo kumugia mani atiriri andu othe ni marasense ta tungikorwo twi against our president no mani ati kiama giki hindi iria kiagire waragania andu ni magire na gwiciria na ruo na magithie ciama ingi nginya angi makirugamia kiumbe ta aria maturagita independent candidates andu acio tura support Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu Uhuru ti ora conduct githurano kia Jubilee Party na gutire handu ona hamwe tungiona utongoria wa Uhuru uingirire Jubilee uguo hena kihoto kiiganu kia mundu go support president whether Jubilee whether kiama kiriku kana kiriku tutigirire kura ici ciothe ni ciaumira wa kere ngwire uhoro ucio wa kiama kia Jubilee andu ayo orona morite kiama kiu kia Jubilee andu acio matiurite ni undu wa president andu acio matiurite ni undu wa Ruto andu acio morite ni undu wa ungumania uria wonekire kiama-ini na tukehoka mweri 8 mweri wa 8 ni tukaumiria kura ciothe cia president na Wanjiku ni ararira angikorwo mundu uria thuraga dana heo tigiti wa Jubilee ona nio maraumira magakwira thie independent nigetha tugoka guthurana na waga gukorwo ballot-ini tutikaumira riu tugakiona atiriri ni wega mundu enyitithanie na independent kana kiama kingi giothe tote kumiria kura ciothe cia president Uhuru Muigai. Thank you muno makireke twambe twaranirie na Wanjiku he mundu ahura thimu tuigue ni atia roiga. Thiini wa Kameme TV tuhe mawoni maku. Hello. Ni ndakuigua wega muno. Ndera kuga tiriri. Ici andu a independent ri. Andu tuno mwaka tumacagure. So one thing elections ya Jubilee tekio na grele hagire. Na kwa president nari no kumenyithia no mwaka tumacagure na ko tutingimacagura ri. Hello. Ni gwa ndakunyita. Todo one thing elections tekio is nomination ri. Niguo. Kundu kuingi kwa na irajoe sisima maite muno mara matana mutakorekethia niguo koguo ici ya independent no mwaka tumecagure for example Thika ni kwa na maite maite muno na tura support mundu itagwo Wainaina wa Wanjiku. Thank you muno makiria wajari tore kuno gitago gacoka niguo thank you muno makiria. Okay ucio aranyita mbaru nginya andu aria marerugamia mari andu kiumbe na aria muno makiria ona angi marakorirwo makiura thiini wa kiama kia Jubilee na ndukuna tari gutirika tugukorwo tugitirika mugweto kana miario ya mutongoria wa bururi hindi ya tukwambia kuga ni turanyita mbaru andu aria merugamitie kiumbe magatirika kiama kia Jubilee. Ndingiona tugitirika miario tondu na hindi iria twaraunchire kiama kiu kia Jubilee kuria Kasarani mutongoria wa bururi ni ari na mwihoko muno ati ni gikudeliver ona akiona haria ari onake nio igitia delivery kuringana uria eciritie tondu ni kwagire no kora muingi muno tariu Central Kiambu tuge Kiambu kuria ithuĩ turi na Juja wekiro ithurano cia photocopy plus register iria yahuthikire ya guikia kura ndiari na maritwa mandu uguo andu mokaga makerwo muguthurana tu na kibande mukandikiriro hau thi wathi stream ino ingi ugathurana ringi tondu register ni iri imwe warorwo ngoro nduri ukandikiriro tabe towe na bege tuigwe Kameme TV ucio ni abakura hanini ngwiciria ni gukorwo agigicokereria na mwirori no ukorwo gicangira no tuhurire thimu no twandikire ndomereri nini na nigetha tukorwo tukimurika ndeto eno. Kameme TV Hello ndirakuigwa wega muno makiria. Hello tunengere mawoni maku na nigetha tume ucangire we thina waku ni urahingurira TV muno koguo mugambo tukaga kuiguithania tikira kuhoria TV yaku. Aya ni tukiaranirie. Hello, ona ni ya no ri no kwete ona yiyo de to agima niguo
Ini andũ othe matetikĩra o mũndũ ahotu ndani ahotu. Aha. Nĩguo. Nĩkĩ twĩra gwĩtĩkĩra nĩ wahotu. Aha. Nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ nĩ wahotu. Aha. Tondũ ithuĩ tirĩ ahotani, ithuĩ ahotani nĩguo. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Nĩ wega andũ magatiga gũikia ndeto hau. Tondũ o mũndũ wothe ona nĩ ndũngĩrũgamana nawe. Nĩguo. Tuna andũ akwa manjĩraga atĩrĩ niĩ nĩ ndũgamaga ũrani MCA na ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ andũ akwa manjĩraga nĩ tũrairwo kura tondũ nĩ tũrarĩ gũthuraga ithuothe gĩtiguo nĩguo rĩu rekei tũthuranagie ndeto mũndũ ahotwo agetĩkĩra. Thengio mũno makĩria. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũngĩ nake akorwo agĩtũhe mawoni make. Hello. Yes, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Cangira. Ndĩroiga atĩrĩrĩ. Ambere nĩ kũgeithia mũhecimiwa. Nĩguo. Na tũkoiga nĩ ndĩ mwena wa Gatũndũ njĩtagwo Ruthi. Tũroiga marũgame nĩ tũkamatura nĩ ithuĩ twĩ na kura. Nĩguo. Tũramasapoti. Thengio mũno makĩria. Haya. Katũigua mũndũ ũngĩ. Hello, ndĩrakũigua wega Kameme TV. Ũhoro wa hwainĩ. Mwega mũno nonga waku. Ngwendaga gũcangĩra kĩbindi kĩu kĩrathiĩ na mbere. Icangĩra. Hello, ũhoro wa hwainĩ. Ngeciria ũndũ ũcio ũrarũgama na independent. Ena kĩama gĩake kĩrĩa ararũgama nakĩo. Harĩ twajĩtagwo Wawerũ. Na ndĩ Nairobi mwena wa Starehe. Aha. Na nĩ ndĩramunga mũkono biũ nĩ ũndũ wa ũguo aroiga. Na mũno makĩria ona ti kĩama kĩramakania. Nĩguo. Bata nĩ mũndũ we mwenyewe ũrĩa egwĩkĩra Wanjikũ. Aha. So o Wanjikũ ũyũ tũraikirie kura tũrathurania ya gũteo na kũrĩo rĩ. Nowe ũguo thaa ici tũgũthurania. Nĩguo. Ũguo mwĩre hinya mũno ndagakue ngoro. Mweri 8 yakinya rĩ no tũkamũikĩria kura. Thengio mũno makĩria. Na makinyire oro hau na mũno makĩria nĩ twethere president witũ kura ciake. Matikaganie mũingĩ. Nĩ wega mũno makĩria reke tũkorwo tũkĩoya ya mũico na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na gũcangĩra. Hello. Ngakũigua wega mũno. Rĩu rĩ. Nĩtagwo Mwarimũ Njoroge ndĩ Mũrang'a. Nĩguo Njoroge. Na ngĩcangĩra debate ĩyo niĩ no comment. Aha. Ngenda kuga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũrona tarairwo kura rĩ. Nĩguo. Kũrũgama independent candidate rĩ. Ndirona problem. Nĩguo. Azimbathi nĩ gũkorwo arĩ support president. Nĩguo. Na rĩu gũkorwo nĩ akorwo no tũmacimwete kura rĩ. Angĩkorwo nĩ aiyirwo rĩ githĩ ndagakĩheo kura no andũ. Nĩguo. That is my observation. Okay. Azimbathi andũ acio nĩ megũsupport president. Thank you. Thengio mũno makĩria reke twambe tũingĩre nderetinĩ tondũ twoya na thimũ nyingĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo tũrathiĩ Wanjikũ ũrathiĩ na mbere na gũcangĩra. Na kũringana na thimũ iria twoya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩnyita mbaru andũ arĩa marerũgamia kĩũmbe na arĩa mararũgama na ciama ingĩ. Nĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩtũmi? Kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ andũ mena bata na bũrũri wao. Na ũma nĩ atĩ ithurano ici cia nomination kana cia ciama kaingĩ nĩ rĩrĩa ũiguaga kwĩna andũ maranegena. Na ndĩrenda kuga he mũthikĩrĩria ũmwe wauga atĩ tũtiĩtĩkagĩra twahotwo. Ũma nĩ atĩ ũngĩhotwo na kĩhoto wonere nĩ mabiũ haha nĩ hauma na waragania. Niĩ ta nĩ njĩtĩkagĩra kũhotwo na niĩ ndirarega ndiahotirwo ndahotirwo o njĩra ĩrĩa yahũthĩkire nĩgetha hotwo ona ongorwo nĩ kũiywo gĩthurano kĩaiyirwo no ndahotirwo. Ũguo wa mbere nĩndĩretĩkĩra ndahotirwo kana andũ nĩ mahotagwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndũgamĩte nĩgetha nyumĩrie kura cia president tondũ hena ũgwati mũnene mũno ũngĩkorwo ũkĩoneka. Andũ arĩa ndongoragia nĩ makĩria andũ 114 kũgĩe na andũ mekwĩgayania matuĩke matikumĩra tondũ ndirĩ ballot-inĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno he president na mũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2013 mũtongoria witũ wa bũrũri 50+1 athurĩtwo na kura 8,000 igũrũ na nĩkĩo gũtagĩire na gĩthurano gĩa kerĩ. Ũguo ngenda kuga
thiini wa Juja angĩkorwo wodi ĩmwe ĩna kura 10,000 na nĩcio niĩ nguĩte na ndinaumĩra gũthurana na andũ acio mauge matigũthi gũthurana na gĩtama gĩkĩ o ũrĩa kĩhana kahinda-inĩ gaka noguo 2013 kĩarĩ kĩa Kodi na TNA rĩu nĩ Kodi na Jubilee. Ngenda kuga kura icio 10,000 cingĩaga kumĩra tondũ Koimbũri ndanakorwo baroti-inĩ nĩ ũgwati mũnene mũno he mũthamaki wa bũrũri, nĩ ũgwati mũnene mũno nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta twakĩonire na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ũgwati mũnene tondũ no tũkĩruta na rĩu ũndũ mũnene andũ arĩa marerũgamia kĩũmbe na arĩa marerũgamia na ciama ingĩ rĩ nĩ kwĩyethera marethera kura kana wĩra ũrĩa manaruta mũnene nĩ wa gwethera mũtongoria wa bũrũri kura? Niĩ tani nyumĩrĩte nĩgetha njethere mũtongoria wa bũrũri kura ndigĩrĩre kura ciakwa hamwe na cia president nĩ ciaumĩra. Tũngĩikara mĩciĩ andũ akwa mauge matikumĩra kũngĩkorwo na ũgwati mũnene mũno. Ũguo andũ arĩa mararũgama na independent, andũ arĩa angĩ mararũgama na ciama ici ingĩ ira support president, niĩ ona ndĩ hau kuga andũ marũgame Wanjikũ nĩyo kaumĩra mũthenya ũcio mweri 8 mweri wa 8 kahinda-inĩ gaka nĩ tũrera nginya president nĩ mũronire araingĩra ciama-inĩ nginya cia KANU nginya ciama-inĩ ingĩ itetĩkĩrire kũmanji hĩndĩ ĩrĩa twamanjaga ciama nĩ aretĩkĩra kũingĩra nĩgetha kura ciake ciumĩre. Ngauga andũ reke marũgamio kũrĩa mũndũ arũgamĩte kura ciumĩre tuthure president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kũrĩa nakuo andũ maroiga atĩ nĩ twagĩrĩirwo na marera Wanjikũ aca tuthure ithuti nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũratũheire kura maroiga ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire tiga gũtinda mũgĩciria ũndũ ũngĩ thura ithuti kuma rehe mũtongoria wa bũrũri nginya haha. Acio nĩ kũhĩngĩca marahĩngĩca Wanjikũ. Acio nĩ andũ mareyenda. Acio ti andũ me hau nĩ ũndũ wa bũrũri, acio me hau nĩ ũndũ wao kĩũmbe nĩ ũndũ nĩ maraheirwo tigiti wa Jubilee. Kũheo tigiti wa Jubilee ti kuga nĩ watuĩka governor, kũheo tigiti wa Jubilee ti kuga nĩ watuĩka senator kana mũmbunge kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũma nĩ atĩ mweri 8 gĩthurano kĩa IEBC nĩkĩo gĩkaamua no watuĩka MP kana governor. Ũguo ona gwitũ kwĩna thĩna ũcio Kiambu kwĩna arĩa marakeirwo tigiti ũcio wa Jubilee na nĩ marauga ona moka ground matigwĩkĩra mũndũ wĩ kĩama kĩngĩ kana wa independent campaign. Ithuĩ tũtirabatara gwĩkĩrwo campaign nĩ mũndũ, tũrabatara ithuĩ tũingĩre kwĩ Wanjikũ o mũndũ eyendie atigĩrĩre kura cia president nĩ ciaumĩra o hamwe na ciake. Ũrĩa ũkahota nĩ tũkamũnyita mbaru ona wa kĩama kĩrĩkũ. Tumureke horo wĩgiĩ Juja nĩkĩ kĩratũma wone wĩra totarukĩte wega thĩinĩ wa Juja na nĩkĩ kĩgeni ũrona to kũrehe? Juja nĩ kũndũ nĩ metropolitan ngwĩre ũguo nĩ atĩ gũkoretwo gũtukanĩte makabira mothe na thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tuonete Juja nĩ ũkoretwo ũkĩgayũkania nginya makabira marĩa maikaraga kũu na andũ acio ũngĩcokia mũko waku thutha nĩ ũgũkora nginya nĩ mahete Raila kura 7,000 gĩthurano gĩa 2013 na nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩkorwo ũgĩciria atĩ Juja nĩ kwa Mũgĩkũyũ. Juja nĩ kwa andũ othe, nĩ kwa makabira mothe 42 na nĩ nyonete ũtongoria ũrĩa wĩkuo ndũratambũra makabira mau na makoretwo matekũheo basarĩ, makoretwo makinya hau makaingatwo makerwo kura ciao ti cia kũu. Ũguo ngona ũtongoria ũcio wa mbara ndingĩwĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere Juja ndĩkuo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa maraheo basarĩ. Ũrakora basarĩ iraheo andũ amwe akaheo mwaka ũcio ũngĩ akaheo ũrĩa ũngĩ atũraga hau atwaraga maratathi na ndaraheo basarĩ. Mũndũ ũcio agacokanĩrĩria basarĩ nyingĩ mũno mbeca ataraheanĩte kahinda karaihu. Arokire o rĩu hĩndĩ ĩno aramenya nomination nĩ yakuhĩrĩria areta andũ kĩharo gĩa premier aramera nĩ hĩndĩ ya kũmũhe basarĩ. Mwana ũtũraga mũciĩ mĩaka 4 nĩ hĩndĩ araheirwo basarĩ na nyina atũraga apurayaga basarĩ ici kuma hĩndĩ ĩrĩa mũjumbe ũcio aingĩrire kũu. Ngauga nĩ ũgwati mũnene mũno kũheanagia andũ ndagĩka ya mũico atĩ tondũ nĩ ũrenda kura. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtungatĩra community kuma mũthenya ũrĩa waingĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkauma gĩtĩ-inĩ. Ũguo wĩ ndungata ya mũingĩ ũtige gũthondeka mũingĩ nĩguo ũrĩ gũtungataga. Ũgĩtua kiugo gĩaku kĩa mũthia no nyende kũmenya thengia rĩu ya maũndũ macio he ũthii wa na mbere rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũrona wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkwo thĩinĩ wa Juja? Juja nĩ kũrĩ thĩna mũingĩ mũno nginya wa mabarabara. Ta rĩu he mũhĩndĩ ũrathurirwo na titi ũyũ wa Jubilee na tondũ ena passion ena ngoro ya gũteithia mũingĩ
araruta matinga make aranjia guthondeka bara kuria gwitu Juja mundu ucio wikuo giti-ini arokire aranyitithia muhindi ucio ithuĩ turarũrũngana na turathi turaruta muhindi ucio na turauga muhindi ucio urarũgamire na tigiti wa Jubilee MCA ucio niwe tugu support tondu niwe ura support development tondu ithuĩ turenda mundu kurehe development kwina thina muingi tondu kwina nginya ndaraca tuyakagira ithuĩ kiumbe ta riu rucio twina harambe nene muno ya community haria ngoma tupu andu etago ngoma tupu yani rwimbo rutheri ti ngoma saitani ni ngoma rwimbo kundu kou kwina ndaraca tugiite miaka mingi muno ikuite ciana nyingi muno ikiuma thukuru rũĩ rwa Rũirũ ikiuma mwena ũrĩa wa Gatong'ora ikiringa Murera ndaraca ĩyo tucokanĩrĩire community tumĩake na andũ acio me thĩinĩ wa mbunge kana me thĩinĩ wa ũtongoria nĩ maregete kũrehe hinya wao hau mũingĩ nĩguo ũreyakĩra mabara mũingĩ nĩguo ũreyakĩra ndaraca ta icio ona tũgakinya handũ tũkorania andũ aya nĩkĩ mekaga mbunge mbeca cia Wanjikũ no kũrĩo irarĩo nĩ ũronire ngathĩti yandĩkĩte 77 million irĩtwo nĩ mũmbunge wa gwitũ mbeca cia basari mbeca cia CDF mbeca nyingĩ cithiĩte oro ũguo niĩ nĩ ndĩrauga kahinda-inĩ gaka no Wanjikũ aneo haki yake na ngauga ingĩkaingĩra gĩtĩ kĩu mbeca icio tũgacibuata ora ngorwo agakorwo gĩthumo kana agakorwo athamĩte agathikũ tũgatigĩrĩra mbia cia Wanjikũ nĩ ciacoka no nginya korwo wĩire beni na no nginya ngorwo ndĩ ballot thank you mũno tondũ mahinda mako asante thank you so much thank you Thank you muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni tondu gukorwo nginya ugicangira thiini wa ndereti ira tuma na muthenya umuthi turamurika uhoro wigi andu aria marerugamia kiumbe na andu aria marerugamia na ciama ingi na ona aria marerugamia na kiama kia Jubilee na tugitiriha tuma na kiriko ati ni tugukorwo tukimurika ndai itu ya muthenya wa umuthi na ndai itu ikuhanaga u githuri kimia hamwe gwata ndai githuri kimia hamwe kwena mugeni wakwa githekano hihi ni we anja niki reke tukorwo tukimurika mamwe mamacokio maku hena mundu roiga kana anja iria kwagiriria ukorwo kiheanwo ni kiongoro kia irigo anja yakwa ni kiongoro kia irigo na tukorwo tukimurika aria makorwo makigeria gukorwo magicokia hena mundu retwo Weru Paul aroiga Kameme TV Kenya thiini wa Facebook Kameme TV Kenya aroiga ni mukoro wa irigo hena ungi nake aretwo Evanson nake aroiga githuri kimia hamwe ni kiongoro kia irigo ungi nake aretwo Costa Mureithi na aroiga kiongoro kia irigo ungi aretwo Chege Kinuthia aroiga ni kiongoro kia irigo othe marahuthira Facebook hena mundu ungi uretwo Mureithi wa Costa na aroiga ni kiongoro kia irigo hena ungi uretwo Gladys Kimani ni kiongoro kia irigo kuhitukira Facebook Favored Elijah kiongoro kia irigo Connie Conso kiongoro kia irigo na ugikuhitukira namba ya 2182 aroiga etagwo Mugweru na jane kiongoro kia irigo giareto Esther kuma Jericho aroiga ni kiongoro kia irigo oginake aroiga areto Ndungu kuma Kadithi Ongata Rogai aroiga ni kiongoro kia irigo kiongoro kia irigo uyu ni Vero mwena wa Utawala na ona tukorwo tugikinyia muico umuthi ni ndona ndiuma na munyaka wa gukorwo ngikiheo kigaco ni tondu inyuothe ni mwanyita githuri kimia hamwe ni kiongoro kia irigo na gitio itikira tucemani kigera thaa 2 cia utuku thiini wa mutaburuko wa mohoro ni tugucoka na mware wa Gathogo muruna wakwa niguo tukorwo tugigutendereria kana tugikumenyithia uria maundu marathie na mbere na kwigariura muthenya wa umuthi ni njitagwo Maina Kihumo.